ihinda riri tukunyitanira na Njenga wa Wambui uria uri kaunti-ini ya Nairobi. Nituonete icigo itiganite kuri na andu mathamitio ni muiyuro. Njenga, angikorwo ni uratwamukira, hihi aikari a kaunti ya Nairobi ni maraigua ta thirikari ihariirie wega kung'ethanira na mogwati? Gatho muno Gathoni wikuri uguo mwena wa studio na ndi haha uguo mwena wa archives. Korwo no wone haha uguo niho haria andu makoragwo magigiuka gukihamba ngari magithie miene itiganite kumagia guku mucii munene wa Nairobi. Na ta ngari iria uma mwena uyu wakwa woria ni mwena worio ni ngari iria ciumaga kuri uguo mwena wa Mombasa Road, barabara ya kuma kuri uguo Gongu, barabara ya guthie kuri uguo mwena wa Gitengera, na imwe cia bara iria ihutitio na gikiro kinene kuona muhitikano wa ngari gwikura nduraga ukona amwe andu aria makao makihuthira hihi ndagika 45 kuma Nairobi guthie kwao mucii ni marahuthira nginyagia mathaa meri, na ni undu uhutitie muno ukui u ate kwazia kura athii marakorwo maihuire haha uguo mwena wa archives makikigeria kuinuka tene niguo makigeria gukihonokia mathaa, na aria mahutitio muno ni athii oro undu mwe na aria makuaga na nduthi guku mucii munene wa Nairobi makiuga ta thaa ici kurite kahua kao ni keru, na nikio ngwenda twambe tunyitanire na muikariri giti wa twarithia a nduthi ambe guku mucii munene wa Nairobi ambe atwire hihi thaa ici turaigua kahua kanyu ni keru amu ta riria kwagia na muhatikano wa ngari andu riu maracagura gukuo ni nduthi gukirio kuria ngari tangikira. Hihi ugitua gututariria ni miene iriku muno ihutitio ni muiguro uyu wa mai guku Nairobi? Kwa maritwa njetago Charles Gicira, muikariri giti wa Kenya Boda Boda Association, na bureno ni ratuteithia no ni ratuhutia ni tuthi handu hanene muno, ni gatu affect handu hanene muno tondu muno kuria mwena wa Eastland ugirora nduthi citu ni kuraihura muno mai, na ningi mwena uria kwenda uthite na mwena wa Sambo, mwena wa Githurai, ginya ugikurukite na Thika Road tari rucini rwa umuthi urakora nduthi rakuo ni mai muno, na mwena wa town thiini haga mwena wa Karioko he hindi kuraihurite mai ginya bareno kuma Karioko kwamba to ginya hari uguo borithi-ini ugakora ginya barabara ino ni barabara ya highway gutiri nduthi ingihota gukira hau, na riu ni ngwenda kuga wega ati ndino ni ratu affect tondu ginya na kiaya angi matirahota kumenya barabara ingi cina marima, na marima maya ni marima mataroneka, ugakoraga nduthi thiete uguo na kwina muihuro ucio yathi ya guthairi mari no kugwira kwa uguo uhoro-ini wigie wira no njuge wega ati mbura yaura ni horo wa ma ni ukona na wira tondu ko kwi busy, na njogete kumenya kumbe Nairobi andu ingi matiendete gutapatapa mai ni ta mbata, uguo mbura yaura andu ingi marona option ya kumateithia ni kuhaiba nduthi kama kiria thiini wa mai, uguo mbura yaura ni urona wira ni uraingiha hanini ni undu wa ihoya rianyu mungikia kuria niki kiagirirwo gukorwo gigikwo niguo tuone kihonia kia muiro uyu wa mai? Undu wa mbere no jikihoya kwi governor tondu potihoro iria cie thiini wa Nairobi marima macio ni marima moikaine kuria makoragwo, na ndimenya niki o mbura yaura ni kuri sehemu cikona marima maita maingi, uguo ndimenya kana ni bare guthondekwo uru kana ringi ni area yo gukorwo ni undu wa muihoro wa mai ramieka igacimbuka. Nugu ni gwikihoya kwi governor arege gutorora bara ici muno, bara ici ithondekwo tondu bara ici nginya ni iracungirira mitino ya bara muno kuria kwina marima macio hindi ya mbura. Gathoni, andu a nduthi magitara baita andu aria me ruhonge-ini rwa ukui na matatu maraiga no hathara imatungite gwa gikinene, na ni ngwenda tukorwo tukinyitanira na chairman wa kambuni ya ukui ya Super Metro ambe atwire hihi ta thaa ici kurite uguo andu a nduthi maraiga kahua kao ni hindi keruhite, no ndirona muiyuro wa mai makiria riria kwaura barabara ino ya kuma Nairobi guthie Gongu kurakorwo na muhatikano munene wa ngari ni undu hihi umuhutitie ruhonge-ini rwa ukui? Jisago Nelson Mwangi wa Duki ani mwikiriri giti wa kambuni ya ukui wa muingi ya Super Metro. Tugiuga ati kuma hindi ria mbura yambiriirie kura ni tuwe mbura yukaga na irathimo, no makire ma irathimo ithuĩ ni hathara turatara tondu aria mahuraga biashara ya matatu tondu hindi ria kwaira barabara citu ciragĩa na muiyuro na cikahingana, ukona ngari ni cianyitana muno nginya tiribo iria ngari yagirirwo ni guthie ikaga guthie. Koguo ithuĩ agikorwo ngari yathiaga tiribo 5 kana 6 kana 7 ukona ni reduce na tiribo imwe, koguo iyo ni hathara. Wa kere tukona ati ni undu wa barabara citu uria cirathie na mbere na kuiyura
nginya nä kå na mä tino ya barabara nä å ndå ngari cianyitana å kona nginya sometimes barabara må ndå ndä ramenya barabara ä ha na må taro wä ha rä u ũgakiona atä nä tå rathiĩ hathara nä tondå wa barabara citå gå korwo cihinganä te. Na hihi hau wauga horo wigie hathara ri tungitua kurora ni barabara iri kuhutie muno ni iri kuturona muyuro uyu wa mai ukiingiha muno ongirira ta barabara ya Ngong Road kuma Nairobi guthie Ngongu iyo ni barabara imwe ihutitio muno wa mbere ntoro ni kabarabara kanini gakinyiha uguo kwagia na muyuro ukona ngari cirathi cinyitanite na hatire handu ngari ingikiurira kana ithio ndungi ira muthenya wa ira ugiuka gukia muthenya wa Sunday juma hwaini ni kwirira mbura nene muno makiria na barabara imwe iria hihi mundu atangĩciririe no ituike ya gutuika affected ni mai ni expressway ati njira yo yathire kiyura mai nginya tukari tunini tukiremo nginya ni guthie twaremo ni guthie wakari karathie kahorera barabara-ini ukona ati nginya barabara iria utangĩciririe ati no ituike affected ni atuika affected ongerera nginya Thika Road na ni barabara itaikarite muno kuma hindi iria yakirwo onayo ina thina ucio nginya Waiyakiwe ongerera onayo noguo huana koguo ukire na thina ucio wa mabarabara gutuika ati ni marahingika na mitwarithirie ya ngari gikoro ikire na thina. Ni ngatho muno uguo niguo guikaire mwiroreri wa Inoro TV ni riboti tugukorwo tugikurehera na njira ndikandikeru mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa ithatu no ihoya riraikio kuri thirikari na muno makiria ta guku Nairobi makiuria thirikari ya county ya Nairobi igerie guthondeka mitaro ya mai magiko kou nikuo mai maingi marakorwo makihinga mahinga magakorwo magigiuka nginagia barabara-ini na kuhotomia ukui miena itiganite nyambe gucokeria mwaro gathoni wa Njahia tugukorwo tukionana na mwiroreri wa Inoro TV mohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa ithatu nie njitagwo Njenga Wabui. Thengio muno Njenga wa Wabui.